Mũrwaru onoka ndagĩtarĩ ũcio amuonaga then tugetia form ya SHA ndagĩtarĩ akaihũria SHA nayo ika-approve mũrwaru nake akaheo thikũ ya gũka gũthonde ona noke to mũthĩ na ndagĩtarĩ aihũrie form ĩyo na the next hour agathiĩ thieta na agathondekwo wega na akainũka mũkenu. Yes. Asante. Na nituheanaga kinya miwani. Nituheanaga miwani. Miwani ya guthoma ya kuona kunene. Iyo yothe twinayo kuri. Yotheri ya mundu huthagira laptop muno computer muno. Yes, ya kuona haraihu ya guthoma kila kitu. Kila kitu. Na twina machine iria nene. Cia mirimu yothe ya maitho. Ona ici ingi ciothe twinacio na nikio iretwo level 5. Ndakina muno na ithu tukakwendithĩria mahinda mega na ngihena undu tanageithia na no enda kumakinyeria ngeithi hari andu ingienda kugeithia matike kuga no thire ona nduna turirikana dina maririkana wa mbere ngeithie driver ya undehire ni akorwa akinginya mathaa maria magirire dina cererwo wa keri ngeithie andu metagwo Thayo group ni wacioro na makiaria hau mainaga kuria St Clair Parish na kwaya wa keri ngeithie